Gĩthomo gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ maabitha a borithi cia traffic ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a kũrora mĩthiĩre na mĩgendere mĩega barabara-inĩ NTSA kuma ceceni-inĩ ya Nyahururu. James Gatara, abitha kuma rũhonge-inĩ rwa traffic, amatarĩte kwaga kũhũthĩra thimũ, gwĩthemana na ũnyui wa njohi, matikehithage hĩndĩ ya mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na ngari iria itabatiĩ gũkorwo barabara-inĩ. Circles were brought in order to have sanity within the matatu industries. Sawa sawa. The other documents that you're supposed to have wakati unaendesha hiyo gari yako, it needs to have a valid inspection. Si ni kweli? Which is done annually. Na our counterparts from National Transport and Safety Authority. Matereba moritio kuheana motungata mega kuri athii, maigio theru na metĩkĩre kũnyitanĩra na maabitha aya nĩguo kũhukia mĩtino ya barabara. Wakati tunaendesha magari zetu kama drivers, kwa sababu I believe wengi hapa ni madereva, we need to appreciate what we do in terms of customer service. Wakati uko kwa hiyo gari, customer service is very, very important. You need to know that this circle of viewers imesimama sababu yako. Ile kazi mnafanya ni mzuri. Ensure your customer service is up. Iko pale. Iko level ya wapi? Juu. Vile unaongelesha abiria, vile unawahandle pale kwa stage. Mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya matatũ ya 4NT Wilfred Kimotho oigĩte mathomo maya nĩ marateithia matereba ao na njĩra nene itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wao na ũmenyereri barabara-inĩ. Nĩtũkũ-invite andũ medical specialists, tũkũ-partner Trachea Specialist Hospital nĩgetha andũ aya mathomi, tondũ na nĩ ndereba wĩna afya na mĩikarĩre yao nĩmegũthomithio ũhoro wa stress management na ũrĩa mangĩka nĩgetha matige ũhoro wa njohi, drug abuse na maũndũ na afya yao ĩmenyererwo. Koguo nĩkĩo tũgũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maũndũ macio mothe, tondũ wĩ ndereba wĩna afya na ndereba mwega wĩna afya njega nĩekũhota gũtwarithia ngari wega na amenyerere athii. Othe gĩtũmaga tũthomithie andũ aya tondũ ithuothe twenda wagĩrĩru, na wagĩrĩru wothe ũretio wĩra ũrĩa tũrutaga wa gũkua mũthii, na tondũ tũrenda mũthii akuo wega na mũthii akinyio kũrĩa agĩrĩire wega na akinyio gũtarĩ tweherie ũhoro wa accident cirekeka barabara-inĩ. Wakati unaendesha gari yako, mumefunzwa sahi na watu wa Ultracare about stress. Pia I wish next time wataongezea kuhusu mental health. Mental health is one thing that is affecting most of us. Wananchi wengi, mental health. Shida za wapi? Za kichwa. Tuko na mashida mingi. Na wakati unakuja kuendesha hicho kifaa chako, just be very sober. Usilete stress za nyumbani kwa barabara. Unapata hata mtu anasimamishwa na ofisa wa traffic, amevaa reflector kama hii smart na kofia, uoni unaenda. Inabidi nipigie chairman nimwambie kuna gari imebeba vibaya sana, piga simu irudi. Si mara mingi umerudishwa? Kwanza wewe. Si kweli? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.